Barabara-inĩ cia taũni ya Nyĩrĩ o nginyagia wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ, andũ aya akũrũ matwaranĩte nĩguo makinyie mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti. Bata mũnene wa mũcemanio ũyũ nĩ kũririkania o mũndũ na makĩria arĩa matiganĩirie andũ akũrũ atĩ onao marorete ho, ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩoneka wega mabandĩko-inĩ marĩa makuĩte. Thĩinĩ wa ciana citũ rĩ, nĩ ciaregire gũtũrũmbũria ona kaingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgĩaga na ihera rĩa irio. Ũgakoraga andũ nĩ mathire, cellphones nĩ ciokire, rĩu koguo tũtũmaga mbeca na Mpesa tũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ kuona andũ akũrũ, mũndũ ũcio mũkũrũ akariganĩra, ndũramenya nginya ũrĩa aikaraga maica-inĩ make. Andũ aya marauga gũtiganĩrio nĩ ciana ciao nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamahinyagĩrĩria kuona matikoragwo na mũndũ wa kũmahe matũ rĩrĩa manyitwo nĩ mathĩna matiganĩte. Na mũthenya ũcio nĩ wa kũririkania andũ thĩinĩ wa thĩ ũhoro wa andũ kũrumwo, kũrekererio, gũtiganĩrio. Ona warĩria mwana ũcio nĩ egũkũng'athĩria nĩ ũndũ nake ndarĩ handũ arĩ gĩthũkũmo. Andũ matũigue na maigue ithuĩ andũ akũrũ matũigue na andũ mamenye atĩ nĩ tũrekereirie andũ akũrũ na mamenye andũ akũrũ nĩ a bata na tũririkanie andũ no magakũra. Hamwe na maũndũ marĩa akũrũ aya mekĩte ũtongoria-inĩ wa mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Purity Foundation Wanjikũ Kairũ nĩ gũcera wabici itiganĩte iria akũrũ aya makoragwo na moritũ gũkinya. Na twambĩrĩirie igoti-inĩ rĩa Nyeri Law Courts kũrĩa tũthire twakora elevators kana lift ndĩraruta wĩra ndĩrutĩte kuma last year na andũ akũrũ matirahota kwambata stairs icio, the flight of stairs, na nĩ nyingĩ na nĩ tũkwenda kũneana marũa kũu nĩguo igoti rĩmenye ũrĩa rĩgwĩkĩra lift. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩranĩire kũrũmbũiya mabata ma akũrũ nĩguo arĩa mangĩagarara ihoto cia akũrũ moerwo ikinya. Angorwo nĩ county government nĩyo ya itũra ĩkamenyaga ũrĩa tũgũikara gũtũikĩria kĩndũ tũkahota gũteithĩka. Nĩ twagĩrĩire kũmenyerera aciari aitũ na mũndũ akũra tũtikaugage atĩ mũndũ ũcio gũkũra nĩ gũte. Watho ũrĩa wothe gavana angĩrehe kũrĩa kana member ũngĩ oro wothe wa gũ-support andũ akũrũ, watho ũcio nĩ tũkũ support na nĩ tũkũwĩkĩra hinya. Thirikari ya Kenya nĩ ĩheanaga ciringi 2000 kũrĩ andũ akũrũ o mweri nĩguo igateithĩrĩria arĩa matiganĩirio kwĩrũgamĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.